Nĩ ngatho mwĩroreri ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Acio makiuma athikabu kuma ngwatanĩro ya athikabu agathoreki gũkũ bũrũri-inĩ. Twakĩona mũthikabu gwĩtwo Anthony Moheria kuma kũrĩa Nyĩrĩ, nĩtũkiuma nĩtwakĩona Maurice Okunda, nĩ mũthikabu kuma kũrĩa Gĩthumo, nĩtwakĩona Philip Anyolo, ũrĩa nake nĩ mũthikabu kuma gũkũ Nairobi, tũkĩrĩ na Alfred Rotich kuma Kericho, Peter Kiara Marsabit, James Wainaina kuma Murang'a na athikabu Doreen Kimengich kuma kũrĩa Eldoret. Gĩtonga, aya athikabu nĩ arĩa makĩrehe mũrũgamo wao na makĩria ũkĩgĩmainie na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na hihi tũngĩkorwo tũkĩrora mamwe ma marĩa athikabu aya magĩkorwo makĩarĩrĩria, nĩ makiuga na Gĩthũngũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kana moment of reflection, kana ihinda rĩa gũikara na gwĩcokera na kwĩyũria ciũria, kũrĩa makiuga president nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩrora nĩkĩ mbeũ njĩthĩ mararĩrĩria, na hihi akorwo akĩmahe gũtũ na gũthikĩrĩria kana nĩ ũndũ ũkĩrĩ na bata, kuona matiagĩrĩire kuoerwo na njĩra hũthũ. Ho nĩ akiuga mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩrakĩambĩrĩirie na thayũ, rĩu nĩyo ĩno yagĩkorwo ĩgĩtuĩka mĩrũrũngano ĩrĩ na maũndũ matiganĩte. Tuona kũndũ kũigana ũna gũcinĩtwo, ta ũrĩa twakorwo tũkiuga, twakĩona gũkũ Nairobi, ta ũrĩa tũkiugire hau kabere, nginya mbunge ĩyo yenyewe ĩrĩa ĩkĩrĩ nĩyo nyũmba ya icirĩro gũkũ bũrũri-inĩ yakorwo nayo gĩcunjĩ kĩmwe nĩ gĩkũgwatĩtio mwaki, nĩ gĩgĩthũkangirio itĩ. Nĩ twakorwo